Kwa ihinda rĩu kanitha wa AIPCA ũkoretwo ũgĩathana ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũinĩre, makinya ona gwata ũcanjamũku wa etĩkia nyĩmbo-inĩ cia kũgoca ũkĩgarũrwo nĩ ahũthĩri a nenda kũgerera mũtambo wa TikTok na kũhumbwo ũthiũ ũngĩ mũgarũ na mĩtaratara ya kanitha. Mũtugo ũyũ ũrarakĩte ũtongoria wa kanitha ũyũ na rĩu wĩhĩtĩte gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa marawaũra nguo kũgerera mũtambo wa TikTok. Iria kũina haha singing our song ĩkagarũrwo ĩgatuĩka rwĩmbo rwa ndaci. This is bad. If there is something we can condemn, you cannot tell me it is only in AIPCA tũngĩkĩrĩrwo maũndũ ta macio. Mũinĩre wa nyĩmbo ciao ũrahũthĩrwo ũru kwĩharĩra ngumo kũrĩ ahũthĩri a nenda arĩa maraũra nyĩmbo ciao nguo cia ũgoci na gũcihumba mĩrũri ya nyĩmbo cia ndaci, ndeto ĩrĩa ĩhĩngĩcĩte arĩa matangĩhota gũthutũkania wara ũyũ, amu mwĩkĩrĩre na muonere wa nyĩmbo ici wĩkĩirwo ithabu na gũtwarana haha kwa haha na nyĩmbo ici cia ndaci, no no hinya gũcithutũkania. Arĩ maũndũ ma thoni mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ maraina nyĩmbo cia kũgoca Ngai, gũkagĩa mũndũ ũngĩ nake ũngĩũka gũthũkia. Anake arĩa anini na airĩtu arĩa anini, gitĩrai kanitha witũ, nĩ tondũ na ithuĩ tiga kanitha witũ wagitĩrirwo, ũmũthĩ ũyũ tũtingĩũkorete ũhana ũguo ũhana. Koguo na inyuĩ mũrũe mbara ya kũgitĩra kanitha witũ kũrĩ thũ iria ciothe ingĩenda kũnyarira na gũcambithia na gũconorithia kanitha witũ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mambura ma Easter, atongoria a kanitha wa AIPCA nĩ mamenereirie gĩkundi kĩa arĩa marathũkia nyĩmbo cia kũgoca rĩrĩa ahunjia na etĩkia a kanitha ũyũ maragoca na kũingĩria nyĩmbo itarĩ cia kũgocithia Ngai. Hii kitu hatutitaki tena. Maraina rwĩmbo no marareherwo rwĩmbo rwa ndaci. Kũu nĩ gũtũmena kũnene mũno na kũu nĩ gũtũhũthia mũno. I don't know these three pastors tigai kũina nyĩmbo cia makinya. Just do away with it. Rekei twĩne nyĩmbo citũ, rekei twĩne the praise team, akorwo nĩ tũkũina tũinĩra. Tondũ twakĩina rwa makinya haha rũkagarũrwo rũgagĩtuĩka kĩndũ kĩngĩ. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Frederick Wang'ombe augĩte ũũ nĩ kwagĩra kanitha ũyũ gĩtĩo. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ kĩama kĩnene gĩa kanitha ũyũ Supreme Board, arĩa oho marauga kanitha ũyũ ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria gũtunga watho wa kanitha nĩguo kũhotithia gũtwarana hamwe mĩbango-inĩ yao rĩrĩ makoretwo maiguanĩte na kũiguithania. Supreme Board, kwa sababu ni nyinyi mnakutana tengeneza katiba na mambo ya kanisa hii, mkiangalia hao watu wote kama bishop na wafuasi. So I want to urge you that as we continue, kindly we are going to unite, na ndio tutafanya maneno kubwa. Kanitha wa Idi nĩ ũĩkaine na ũrĩ ngumo ya kũinĩra Ngai na kũgoca matekũnoga, ũguo harĩ andũ macokete gũkobia mũinĩre wao na kũingĩria rwĩmbo rwa ndaci, ũguo gũkĩrĩkana nĩ kũnyararithia kanitha ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Each other.